Arĩ njĩra imwe ya meharĩrĩria ma gũthaitĩra arĩa marĩ na mũrimũ wa coronavirus, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩ athanĩte arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ya Tigoni mathamirio thibitarĩ-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ĩno, kuona thibitarĩ ĩno nĩyo yamũrĩtwo gũkorwo ĩgĩthaitĩra arĩa manyitĩkana na mũrimũ wa corona kaunti-inĩ ĩno. Nyoro waugĩte nĩ mongereire itanda ingĩ 16 cia arwaru a coronavirus na rĩu kũrĩ na itanda makĩria ma 100 kũrĩa anĩrĩire nĩ megũkorwo makĩongerera indo ingĩ iria irabatarania kũgitĩra arwaru a corona. Twĩna itanda rĩu 102 nĩ ũndũ nĩ tũrongereire itanda ingĩ 16 kũrĩa Kĩjambi, na icio nĩ itanda cia ICU na iria 60 citũ cia county na iria ingĩ nacio ci thĩinĩ wa mathibitarĩ ma private. Nao andũ arĩa manyitĩkana makiuna mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma gwĩthema gũtambia mũrimũ wa COVID-19 megũkorwo magĩtwarwo keheri-inĩ thukuru-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na thukuru wa KISS oro ũndũ ũmwe na mĩkawa ĩrĩa ĩkwamũrwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Twĩna kũndũ kwĩrĩ kũrĩa tũthondekete kũrĩa andũ arĩa maranyitwo me irabu-inĩ kũrĩa megũtwarwo mũndũ aikare thikũ 14. Twĩna kũrĩa gwĩtagwo KMTC Karuri na KMTC gũkũ Thika, na twĩna mĩkawa ĩngĩ ũngĩrore koguo woneke no ũhote kũrĩha mũkawa na no wanyitwo ũkĩnyua njohi. Twĩna mĩkawa ũgũtwarwo karĩha 7,000 o mũthenya thikũ 14. Ihinda-inĩ oro rĩu nyũmba ĩmwe mwena wa Rwaka kũrĩa andũ ana manyitirwo marĩ na mũrimũ wa COVID-19 ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka ta ceceni ya kũiga andũ keheri-inĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno, gũkũ thirikari ya Kiambu ĩkĩanĩrĩra thoko ya Rwaka ĩgũthiĩ na mbere na kũhingwo kwa ihinda, ahũri biacara na aikari makĩũrio metĩkĩre gũtĩa watho ũyũ. Timu yakwa rĩu ĩkũrĩa Rwaka nĩgetha ĩhote gũtest andũ acio, na rĩu nyũmba ĩyo ĩtagwo Jade Heights nĩ declaretwo nĩ quarantine, gũtirĩ mũndũ ũngiuma kana ũngĩingĩra. Tutikwamba kũhingũra thoko ya Rwaka na nĩ tũkwenda kwĩra andũ aitũ arĩa mariganĩtie na thoko ĩyo, andũ a Mũcatha, andũ a Karuri, nĩ tũgũthiĩ wona twakora thoko matireka ũrĩa kwagĩrĩire, ũhoro wa gwĩthamba moko, ũhoro wa gwĩkĩra mask, ũhoro wa gũtigana ũrĩa twĩrĩtwo, twakora no kũhinga tũkũhinga na tũtirenda kũhinga. Nyoro ningĩ nĩanĩrĩire kuma kiumia gĩũkĩte kaunti nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondekera irembeko cia maniũrũ na kanua, na kũrĩa ĩrĩkĩtie kũhingũra kaunti ya mbeca iria andũ a wendi mwega mangĩhũthĩra gũteithia arĩa ahatĩrĩrĩku kaunti-inĩ ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ. Gũgĩkinyia kiumia gĩkĩ kĩngĩ ona ithuĩ nĩ tũrambĩrĩria gũthondeka mask polytechnic-inĩ citũ ya Nyaga na ya Kamĩrĩthũ nĩgetha tũhote kũdistributĩra andũ aitũ masks. Na twarora ũnyinyi wa mbeca nĩkĩo kĩratũmire twarĩtie na andũ a Kiambu, aikari a Kiambu, nĩkĩo kĩratũmire tũthondeke kamĩtĩ ya kũhoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a Kiambu na arĩa angĩ arĩa twĩ ndũgũ nao akuma nja. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ mbara ya kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩa hinyĩrĩrĩku hĩndĩ ĩno bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa coronavirus. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.